kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
moingema negwerireirie na nyota munenema ndeire na kĩeha nĩũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku ituraga na mĩnoga Mwathani arogocwo muno wi mwega hwaini yo muthenya wa umuthi wi karibu sana utungata-ini yo mahoya ma hwaini na njitagwo Bishop John Githire na twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV na ndiretikia Ngai wira uria tuhaririirie ni muingi na no tukuruta na kigongona giki Ngai witu no egukiaramia na njira ino na iri ingi nigetha kiugo giake gikinyire andu aingi Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega ni njui weekend yaku irari njega na ni hotanira ni Ngai na ni ni hotanirwo ni Mwathani na ngakena ni kumenya guku thi twikuo gwa kahinda kanini na nikenetio ni Ngai muno muno ni tondu wa gukorwo maundu maingi ni akoretwo agituririkana agituhotanira akiguria maundu me hitho-ini na Ngai uyu akahotana mikire-ini itu yothe ya maundu uguo Ngai akurathime na gwike wega tutanambiriria uhoro wa ihoya hari undu ngwenda gukuririkania na hari undu ngwenda gukwira wira uyu urona ukiruta gukorwo wikigongona-ini kia mahoya ma hwaini ti wira wa tuhu wina mucara na ndugecirie ati wira uyu nduri na irihi wina irihi hau ukinyitio ni Ngai na ni njui wina irihi nene na nginya na kindu kimwe rikoragwo nakio riri roimagara ni thayo na thayo wa Ngai winaguo
mundu na niacenjagia walking style wina thayo tu wa Ngai ukimenya tu thayo uria naguo ni wa Ngai tondu thayo wa Ngai nduthiraga muthira ni ucenjagia mwathani arogocwo no kaiguaga wina gikeno kiingi no kaiguaga wina hinya muingi ndamugeithia muno muno inyuothe thiini wa ritwa ria mwathani aria muri thiini wa bururi-ini wa Kenya na aria muri thiini wa mabururi ma nanja arata itu andu twendete muno aria me mwena wa mabururi ma nanja aria mari mwena-ini wa bururi wa Kenya murogitirwo ni Ngai na muroreithio ni Ngai na ndimwire ihinda riria turi ndugetikire gu compromise ndugetikire mwathani arogocwo wakorwo ni gutungata uratungata na ngoro imwe na meciria mamwe wakorwo ni kuhanda urahanda wakorwo ni kuhunjia urahunjia na ndugetigire uria andu mariuga kana uria andu mariaria mwathani arogocwo muno thiku cigana no guo thiru nitukoretwo twi mahoya-ini nikio ndona tutikwamba kwambiriria na ihoya nigetha andu makorwo maingaingira na nigetha andu makorwo makiri online na nigetha nguririkanie na nigetha twirane atiriri nitwakinya ikinya ria mbere na ria keri ikinya riri ria gatete njira-ini tunogete reke twambe tuhumuke tuthie na mbere na undu ucio ungi mwathani arogocwo tu ni mwihokeku na thiini wa ibuku ria Esteri na tugikorwo tukirutana uhoro wa mundu ugwitwo Mordekai na Esteri na tugitaukwo uhoro wa hindi ya kwamukira na hindi tari ya kwamukira tondu korwo gutingiatumirwo mundu mitugo twega no riu hathakathire ta muthuri agithia kiuririria na agitaririo no horo ucio ugikinyira mundu ugwitwo Esteri mwathani arogocwo na kuma hindi iyo ri ni koretwo ndi bici muno ndikoretwo ngioya thimu cia andu ndikoretwo ngiaraniria na andu ainyue na maria tukoretwo twi nie na nyumba yakwa na Ngai witu agatwihokera o maundu macio twihokeire tukiona tutikwamba ku communicate na andu muno ni kuri andu metagirira tuhoe thimu-ini tutihoete na ti ati maundu macio mothe ni matiriganiire maundu macio mothe meho na ni wega ni tondu na ndone kiro network problem ndi kana ni guku gwitu kana ni mwena wao oguo ni kurora na manao makirore oguo mutiriganiire na gutiri undu uremaga Ngai na gutiri undu Ngai atoi tondu ni kuri andu thiini wanyu merutaniirie muno uhoro wa kuruta sacrifice nditu muno ikiibataraga mundu kwamba gukira na mundu kwamba kwambata kirima na mundu kwamba guthaitha Ngai nigetha ngiaria mugambo uria ngwaria ukorwo ni mugambo umanite na kuri Ngai gikorwo ni kiugo kia Ngai gitigakorwo ni kiugo giakwa ndirite nie mwene uguo ona riria muranyona haha online kana riria murona our mom Reverend Rachel rigi twarikiriria ntukoragwo no undu ungi muritaritu wigie mahoya na wigie tungata no tukigocaga Ngai muno na riria hagia andu eri atatu ana moimanite thutha mararugama na magongona 1 2 3 ni tubataraga guikara twiguite muno na ni tubataraga gukorwo turugamite muno no Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni muigwetha tondu ni atuhotanire na ni tubreakite maundu macio mothe na ni tunyitaniirie tukanyitaniria manyu mothe tukanyitaniria maitu na Ngai witu agoka na akahotana na ngiuga undu ringi enda kwanirira muno na njuge muno na njokere muno na ndona network ikona shida ndikane gwitu kana okay na njokere muno muri andu arathime na muri andu enda ni Ngai na muri andu maiguitwo na maririkanitwo ni Ngai na irihiria nyuritikara litokite moko-ini manyu na kwi hindi mundu gwitwo Elijah athire akiruma Isiraeli akimera ni ndathie no gacoka mwamenya Jehova niwe Ngai na gitumi kia maundu ma mothe gukuoneka imenyithia cia maundu ma mothe ni iriku imenyithia cia maundu maya ri ni atiriri ni gukugia ng'aragu ya miaka 3 na mieri 6 na Elijah ri mandiko matwiraga ati thiini kuria Jakubu ati ari o mundu waciaritwo uria tuciaritwo Jakubu 5 ni tuthomete horo wa Jakubu 5 ngwicira ni ukuririkana na mugira wake wondu ucio ri akiuga kuma ngoro thiini no ndu ucio kihinga no ndu ucio wahinga Ngai witu ni mwihokeku
tondu uguo niguo gwaikarire ukigia ng'aragu mbura ĩkĩaga kura na Ngai akĩgocwo na Ngai nĩ mwĩhokeku. Thayũ ũrĩa umaga guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jireh ũroge igũrũ rĩanyu, na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩroge igũrũ rĩanyu, na nĩ mũhotanĩirwo nĩ Ngai, nĩ mũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai, na nĩ mũririkanĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria kiumia nĩ tũrĩkĩrĩirie wega, ona arĩa marĩ thutha no maroka. Nĩ kũrĩ andũ maiguire nĩ twabanga thabarĩ ya mahoya ma thikũ 7 ya thikũ 3, no nĩ ũndũ rĩngĩ wa maũndũ matiganĩte rĩ, ũkona mũndũ ũcio nĩ aremwo nĩ kwambanĩrĩria na inyuĩ, na nĩ kũrĩ andũ matuaga matua mega, nĩ ngũthiĩ thutha no nĩ ngũkinya. Nyonaga andũ arĩa mathiaga race, andũ arĩa mateng'eraga mahenya marĩa manene, andũ arĩa mahotana nĩ makongratulĩtagwo mũno na mũndũ warĩkia race ĩyo. Gũtiramakania arĩkia thaa cigana, ũrĩa arĩkirie na mathaa 2 githĩ tũtirarĩ na wereta gwa ngari wanga sijui what arĩkirie na mathaa na ithaa rĩmwe na ndagĩka 58 tigĩtie ingĩrĩ ahũre mathaa 2, na kũrĩ ũngĩ nake hihi ũrigagia no nĩ arĩkagia, na andũ matieheraga kĩharo nginya ũcio wa mũico atarĩkĩtie. Ũguo kũrĩkia nĩkuo kwĩna bata. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũrĩkĩtie thikũ icio 11 nĩ tũrĩkĩtie na nĩ tũthiĩte wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Nĩ tũkũingĩra ihoya-inĩ rĩrĩa rĩgũtwambĩrĩria kiumia gĩkĩ, na Reverend nĩ mwega ndarĩ na ũru, no aretindĩka, na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ihoya rĩrĩa tũkwambĩrĩria kiumia gĩkĩ nĩrĩo tũgũkorwo twĩ thĩinĩ warĩo thĩinĩ wa kiumia-inĩ gĩkĩ, na tũtigũkorwo twĩ prayers and fasting, no tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ, tũikare twĩiguĩte, tũharĩrĩrie rĩrĩ. Tarĩu andũ arĩa maroka na arĩa mokĩte bũrũri wa Kenya magĩcoka mabũrũri ma Rũraya kana arĩa marathiĩ, nĩ meharagĩrĩria kahinda karaihu nĩ ũndũ wa rũgendo rũu. Rũgendo rũrĩa tũrorete rĩ, nĩ rũgendo rũraiharaihu makĩria ma ũrĩa mũngĩciria, tondũ nĩ kũrĩ na ũru ũthugundagĩrwo gwa Saitani, no thugundagwo ũharĩrĩirio nĩ tondũ tu wa andũ arĩa marahoya, nĩ tondũ tu wa andũ arĩa mararũgama mwanya-inĩ. Ũguo rĩ, tũretia ũgitĩri. Rũgendo-inĩ rũrũ tũretia authority ya ũgitĩri, tũretia ũgitĩri kuma kũrĩ Ngai, tondũ githĩ tũtiakĩhoire ihoya rĩa Esteri nĩguo rĩtagwo nĩ mĩrigĩtagia, githĩ tũtikĩhoete ihoya rĩa thikũ 7 Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ ndĩrenda ũgitĩri wa kĩroho, na ũcio rĩ mũno mũno rĩ ũkoragwo rũgamĩtwo naguo ithenya-inĩ nĩ ndungata ĩrĩa ĩmũrĩithĩtie na ĩrĩa ĩmũtongoretie na ĩrĩa ĩnyitĩte mũthĩgi. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa gwĩtia ũgitĩri, nĩgetha nĩ kũrĩ na maũndũ tũkwaria gũgĩkinya kiumia kĩrĩa kĩngĩ Ngai atwĩhokera mo na Ngai atũharĩrĩria mo, na nĩ maũndũ megũtura amwe anyu, nĩ maũndũ megũtura amwe aitũ, nĩ maũndũ megũtura ona amwe arĩa meigweta mũno, ona amwe arĩa me ngumo mũno, ona amwe arĩa moĩkaine mũno. No nĩ wega kwaria ũrĩa Ngai arenda, ti ũrĩa andũ maroiga na ti ũrĩa andũ marenda, nĩ ũrĩa Ngai arenda. Na ruo rũkaga tondũ ndũwaine na Ngai ũcio, no ũngĩkorwo nĩ waine na Ngai ũcio rĩ, gũtirĩ ruo rũgĩaga ho. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wĩ karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthiri, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, na ndĩretĩkia Ngai witũ no egũtwaramia, Ngai witũ no egũtũnenehia, na Ngai witũ no egwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũhingũre na mahoya, na twambe tũcokerie Ngai ngatho, tũmwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra wiki icio, nĩ thengiũ nĩ gũtũhotanĩra nyendo-inĩ iria ciothe tũthiĩte ciĩgiĩ mahoya, nĩ thengiũ naniĩ nĩ kũhotanĩra hamwe na nyũmba yakwa, nĩ thengiũ Mwathani tondũ na wa kũhotanĩra kĩgongona kĩa Ngai, nĩ thengiũ Mwathani. Na rĩu kĩrĩa tũrenda Mwathani rĩ, nĩ tũrenda security, na the time ũretia security rĩ, wa mbere nĩ kuga wĩ mũtongu, to security ndĩkĩheagwo mũndũ ũrarĩmia mabuti. Ũretia security nĩ tondũ nĩ wamũrĩtwo na nĩ ũthurĩtwo nĩ Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe, etĩkĩre gũkũgitĩra. Ona rĩrĩa ũrathiĩ ũgakora soldier irũgamĩte gate-inĩ,
ukamenyaga wi mugitire riria wathii watukana na mikorano ku barabara tere ya huraga Paulo ukamenya wi mugitire riria werwo kugerera mai-ini nigetha uthii matura maria makurigiceirie Genezarati na maria mangi ukamenya wi mugitire riria werwo kugerera kundu gutageragwo ni andu kuria region maikaraga ukamenya wi mugitire na ni ugutaukwo ni uhoro ucio. Ngai witu amurathime na mwikega tuhe rwimbo nigetha tuhingure na mahoya na twambiririe na mahoya muthenya wa umuthi na wi karibu sana. Atawa manyu mutika orie Thukie ngomwira niguo Hĩndĩ igaya kagaya ruo Arĩa theru tũkĩgaya muoyo Na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Ũgukwama matu-inĩ igũrũ Gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu muciĩ mũthaka Nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku Na nĩũkaheo taji ya muoyo Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya Bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra Nyume bũrũri ũyũ wa maithori Thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire
mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie aratakwa mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ngai ũrĩa thamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ nĩndagũcokeria ngatho nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahinda maya nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra nĩ thengiũ Mwathani tondũ ũtũthurĩte na ũgatwamũra na ũgatwĩhokera wĩra waku ũguo nĩ ũtwendete nĩtũkũhoete nĩgetha ũtũhotanĩre nĩtũkũhoete nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ no rũgendo rũrĩa tũnyitĩte Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ rũritũ na tũtingĩhota Mwathani ithuĩ tũtarĩ na ũgitĩri waku ũgitĩri wa Isiraeli wa ũrekereirie moko-inĩ ma Musa ũrĩa meragwo nĩ Musa nĩ mathikagĩrĩria na makaigua no rĩa ambataga kĩrĩma igũrũ agathikĩrĩria mũgambo waku aharũrũka kũmera nĩ mamũthikagĩrĩria na makamũnyita we nĩwe Ngai ũrĩa ngũtungata ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ na we nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niĩ hamwe na nyũmba yakwa nĩngwenda kũigua mũgambo waku Mwathani nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa ũguũrĩtie nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai no nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ andũ aya nĩ mathiaga ng'endo rĩngĩ igatura ona rĩngĩ gũkaga njĩra mahe ũgitĩri wa rũgendo mahe ũgitĩri wa ng'endo mahe ũgitĩri wa njĩra-inĩ mahe ũgitĩri wa maũndũ mothe na tondũ nĩ ũiguaga tha mũthamaki wa thamaki tũiguĩrĩre tha tũrĩa athuri a mahoya ma hwaĩ-inĩ tũiguĩrĩre tha tũrĩa atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge nĩ twĩrirĩirie ũgitĩri waku Mwathani na nĩ twĩrirĩirie kũgitĩrwo nĩwe mĩguo nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩrathugundĩrwo andũ aku mbara nĩ nyingĩ iria irathugundĩrwo andũ aku no ũngĩaga gũtũgitĩra twatorio nĩ mbara no nĩ tondũ wa tha ciaku na ũgitĩri waku nĩ tũgũtorania nĩ thengiũ nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũguũrĩtie maũndũ me thĩiniĩ mũno ona tũkona ũkĩhotana njĩra-inĩ ciothe Mwathani iria tũkoretwo tũkĩgerera nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri wa ũũgĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũgũtũhe wa ũmenyo nĩ thengiũ nĩ tondũ wa security ĩrĩa ũgũtũhe rĩrĩa tũgũkorwo tũnyitĩte rũgendo rũrũ Mwathani na tondũ thĩ ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũthũkana na kũrũra mũno thĩ ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩgũ-stabilize hĩndĩ ĩngĩ thĩ ĩno ndĩrĩ hĩndĩ andũ mekũiguana kana mekwendana tiga o arĩa me thĩinĩ wa kiugo gĩaku na arĩa me ngwatanĩro-inĩ ya arĩa eki maũndũ ma waganu
magicirira kunuha na guthukia na kuhukia wira wa Ngai. Nidakuhoya muriithi mwega, nidakuhoya we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni tondu wa hotani waku uria urahotanire mutharabaini, ni tondu wa hinya waku uria uronekanire mutharabaini, utuhe ugitiri mwega, ni tondu ni matua mega na marumu tutuite makugiriria wira wothe wa Saitani, magukirira wira wothe wa daimono, wa kuharagania uhoi wothe wa mihianano thiini wa thino yothe. Ngai kigongona kia matu-ini watuhe ugitiri ni tugukena, no gitiri uria ingiririria wambe urekererie ni miri ino itu. Miri ino Ngai kigongona kia mamigitire, no migitire kuri mathina ma mirimu na kuri maruo ma mwiri uyu. Watugitira ni tugukena Ngai, watugitira ni tugucokeria ngatho muno, na tondu wi Ngai witu ndagika-ini na ithaa riri fiu ni twiririirie kugitirwo niwe, nigetha tuhurane na thu itu mucukani, na tondu Jesu ni aratuhotanire mutharaba iguru, ona riu no egututoraniria ithui. Ndahitha athuri a thakame-ini ya Jesu Kristo, ni kuri na athuri anana makoretwo mambatite kirima ni tondu wa wira uyu, ni kuri aria nie thurite na aria we thurite, ni kuri aria ndumite na ni kuri aria we utumite. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ni kuri atumia aria thurite na aria thurite, na magakorwo marugamite mwanya-ini muno ni tondu wa wira uyu. Nidagutia muno na nidakuinamirira muno we Ngai wa iguru, nidakwambararia muno we uyuritwo ni tha na we uyuritwo ni utugi, we Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Ni kuri anake aria tuthurite na aria we uthurite, ni tumatumite cikaro itiganite ndeti ugitiri mwega iguru ria andu aya. Ngai kigongona kia matu-ini ukuria mari matura maria mari, Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wonene no ni tondu wa tha ciaku no nene waku, ndametiria ugitiri waku ndi kigongona-ini. Githĩ tiwe waheire Musa rutha wa guthura athuri 70? Githĩ tiwe wamuheire kirathimo moko-ini make akirathima athuri acio? Ni wira wa Isiraeli waingihite Ngai kigongona kia matu-ini, no ukimuguthiria no kimwira egae hinya wake nigetha wira uhuthe. Ni ngugutia Ngai wa iguru ni tondu we nducenjagia kana ukagaruruka. Ndahoya kuhithwo niwe na kugitirwo niwe. Ndanengerana ndungata yaku Reverend Lecho Wangari moko-ini maku Mwathani. Ni thengiũ ni tondu ni umuririkanite, ni thengiũ ni tondu ni umuhotanĩire. Ngumo no goci ni ciaku Ngai. Utungata uria tuhete na uria twihokeire wi moko-ini maku, ithuĩ ni gutuhuthira uratuhuthira ta kindu giaku kia wira, na ni tugukena muno na ni tugwathika. Thino iyurite mitandiuko na thina, thino iyurite maruo matiganite, thino iyurite njuragano, thino iyurite mawaganu, na kuria turagerera na kuria uratwira tugerere, kumwe andu ene kuo ni meguturwo muno, ni mekurakara muno, na riu Ngai kigongona kia matu-ini ni twihariirie ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku kuruta wira uria wathanite urutwo. Ngai wakwa munene wa nene, tutiri hindi tu compromise na thino itari gikindirio. Ni tukuheithia ritwa riaku gitio nawe tugitire, ni tugukuhunjia Mwathani nawe tugitire, ni tukwariria andu aku Mwathani na ni tukumera uria urenda, naguo gitiri ukorwo wi iguru ritu. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tondu wa hinya na unene waku, thayu niwe uheanaga, gikeno niwe uheanaga, riri niwe uhumbanaga. Ni twiririirie kugitirwo niwe, ni twiririirie kuririkanwo niwe, ni twiririirie twarane hamwe na ithuĩ.
nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagaruruka. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ na ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa tha, ũtũraga ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, ũtũraga ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, tondũ ũtũrĩte wĩ mũthingu Ngai. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai mwene hinya, Ngai mwene jeshi yothe na mbũtũ yothe ya matu-inĩ, araika othe ya matu-inĩ nĩ aku na nĩwe ũmathaga, nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩama, nĩ wega mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Itutu cia araika nĩwe ciathaga, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Mbara ciothe cia rĩera-inĩ nĩwe ũrũaga, nĩ tondũ wĩna araika kũrũa mbara cia rĩera-inĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ũtugi waku nĩ mũingĩ igũrũ ritũ, nĩ ũtũkinyĩrĩire Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, arĩa meharĩrĩirie kũruta wĩra waku Mwathani, na arĩa aigua Ngai mũno na arĩa mathĩkagĩra Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩonanie, wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndahoera andũ aya meciria ma kĩroho, ndamahoera muonero wa maũndũ wa kĩroho, mũtuĩre wao wa matua ũkorwo nĩ wa gũkũgocithia na nĩ wa kĩroho, mũthiĩre wao reke ũkorwo nĩ wa kĩroho ũkũgocithie na ũgũteithie. Na nĩgetha wĩra ũyũ tũtigĩrĩre nĩ warũgama, nĩ twĩharĩrĩirie hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge kũingĩria andũ aingĩ ũthamaki-inĩ waku, kũrehe andũ aingĩ kiugo-inĩ gĩaku, gũtũma andũ aya arĩa Ngai kĩgongona kĩama maratuĩrĩirwo gũkua nĩ Saitani mage gũkua matũũre muoyo, arĩa maraharĩrĩirio gũthira matige gũthira na matigũthira, arĩa maraharĩrĩirie kwanangwo matige kwanangĩka, nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩguo twĩrirĩirie mũthamaki wa thamaki, Ngai tũririkane no tũhotanĩre. Nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩenda kũgitĩrwo nĩwe, tũrenda kũgitĩrwo nĩwe. Thũ cia ũhoro wa ma no ikorwo irĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, thũ cia ũhoro wa ma no ikorwo irĩ arata aitũ, thũ cia ũhoro wa ma no ikorwo ona kũrĩ arĩa tũrarutithania wĩra nao. Thũ cia ũhoro wa ma gũtirĩ handũ itangĩingĩrĩra, na gũtirĩ handũ tũtangĩetherwo, na gũtirĩ handũ tũtangĩnyitĩkanĩra, no nĩ tondũ wa ũgitĩri waku rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. Tũhe ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we. He athuri aya ũgitĩri, he atumia aya ũgitĩri, anake na airĩtu na ciana cia ngenge mahe ũgitĩri, marĩ bũrũri-inĩ ona marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Thĩ ĩno nĩ kũrũra na nĩ kwaga cama, no nĩ ndakũhoya Ngai ndũkariganĩrwo nĩ arĩa marĩ aku, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani. Tũtirĩ na hinya wa kũgirĩrĩria ũrathi ũhinge, ũrathi nĩ nginya ũngĩhinga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra tondũ wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha. Tũhe roho wa ũtaũku wa kiugo gĩaku, no tũhe roho wa ũmenyo wa kiugo gĩaku. Ngai nĩ twĩrirĩirie gũkũmenya mũno makĩria, nĩ twĩrirĩire kũũhĩgio nĩwe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, atũrute kiugo gĩaku na tũthomithie maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio ũrĩa ũtũhete, nĩ thengio nĩ tondũ wa roho waku mũtheru gũtũhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũmenyithia ũrĩa gũtariĩ mahinda maya, nĩgetha mũndũ wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa kũrega arege. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ ũkũiguĩrĩra ngiri na ngiri tha, arĩa mekũmathia ũthiũ waku matarĩ na ũhinga ngoro na matarĩ na meciria mathũku, nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha, nĩ ũkũiguĩrĩra athuri aya tha,
aya matamenyanite nawe ni ukuigwirira atumia aya na anake na iritu na ciana nyinyi maigwirire tha aya matamenyanite nawe nigetha Ngai kigongona kiamo maingire thamaki-inĩ waku na nigetha umahonokie gĩkuũ-inĩ umahonokie mĩrimũ-inĩ umahonokie mathĩna-inĩ umahonokie ũgwati-inĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria kiumia Mwathani, nĩ tũrenda ũrutani waku, nĩ tũrenda ũgitĩri waku, na nĩ tũrenda kũigua mũgambo waku ũgĩtwarĩria. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, niĩ hamwe na mũtumia wakwa Reverend Rachel Wangari, ona ciana iria tũhete cia kĩmwĩrĩ na cia thakame, twacitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twehitha guoko-inĩ gwaku Mwathani, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ shaitani, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, arĩa mokaga no hinga na arĩa matũtegaga na mĩario. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa roho wa ũtaũku na roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkũhunjia we mũthamaki wa thamaki, nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma kwaria ngumo yaku we Ngai wa igũrũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũhotithie kwaria kiugo gĩaku, reke tũkorwo ho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgĩkũrongoria mũnene wa nene, na nigetha Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ũtũhe ciugo cia kwĩraga andũ aku na cia kwĩra thĩ ĩno yothe, nigetha igue na ĩmenye na ĩtaũkwo wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa ũthurĩte na magakorwo me mwanya-inĩ na me mahoya-inĩ, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Rũciũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthura arĩa megũkorwo marũgamĩte mwanya-inĩ mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma nanja. Ngai wakwa Mwathani wakwa reke arĩa ngũthura akorwo nĩo thurĩte, na arĩa megwĩthura meturanĩre na acio angĩ Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki marithie matungate na ũmamenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ twambĩrĩirie bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, tondũ nĩkuo tũrĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani, wĩgocithie na wĩonanie. Mũthenya wa rũciũ tũkĩamũra arĩa tũkwamũra marĩ mabũrũri ma nanja, ona marĩ mabũrũri matiganĩte, ona arĩa mekwandĩka marũa kana ndũmĩrĩri ma request ũndũ ũcio thimũ-inĩ citũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũhoete na nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ andũ aku, nĩ twetereire kuona hinya na ũnene waku, na nĩ twetereire Mwathani arutwo aku marĩ 12 arĩa matũborire njĩra iria ciothe wathiaga nacio, arĩa matũborire rũgendo rũrĩa watũraga ũthiaga, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũthamaki, nĩ tũrabatara team ĩtarĩ na guoya, nĩ tũrabatara team ĩngĩhota gũtirĩrĩra na kwarĩrĩria wĩra ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũrabatara team ĩngĩhota gũtetera kiugo gĩkĩ Mwathani mategwĩtigĩra, marĩ mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, marĩ thĩ ĩno yothe Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku mũthamaki, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we nĩwe Ngai witũ. Tũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgama na wĩra ũyũ financially, nĩ kũrĩ arĩa tuorotaga tũkamereka ũũ na ũũ na magathĩka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ arĩa merutagĩra, nĩ kũrĩ arĩa marutaga icunjĩ ciao cia 10, nĩ kũrĩ arĩa marutaga mĩhothi yao ya kwĩyendera, nĩ kũrĩ arĩa marutaga na ngoro theru sacrifices cia mĩthemba yothe. Ndahitha magongona mothe marutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe, arĩa marũgamĩte na first fruit, arĩa marũgamĩte na 10%, arĩa marũgamĩte na sacrifices itiganĩte, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na matingĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na matikwagaga. Na rĩu ihinda nĩ ikinyu magongona maya marĩrĩria andũ aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Yana inya umererie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira
yaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega mwĩ karibu sana arĩa me mwena-inĩ wa YouTube na arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũharĩrĩirio nĩ Ngai niĩ nawe nĩgetha tũrũgame mwanya-inĩ na nĩgetha tũkorwo tũrĩ wĩra-inĩ ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Ngai amũrathime mũno na Ngai witũ amũtoranĩrie. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai na ũtugi nĩ wa Ngai witũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ arĩ hamwe nawe, na nĩ wataũkwo harĩa tũrĩ na nĩ wanyita harĩa tũrĩ, na nĩ wega kwĩyamũrĩra Ngai na nĩ wega kwĩnengerana harĩ Mwathani nĩgetha Ngai witũ atũhotithie gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩrirĩria Ngai atũhotithie. Ngai amũrathime mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ Ngai akoretwo akĩguũria, maũndũ Ngai akoretwo akĩonania, maũndũ tũkoretwo tũkĩhoya, na nĩ wega nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ andũ atatũ ana makĩnjĩra ũhoro wa haha Rwaka, maũndũ marĩa maguũrĩtio kuo na marĩa maroneka, na ngakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ ũira wĩna andũ erĩ kana atatũ rĩ, na ũgakorwo nĩ wakĩingĩra social media-inĩ rĩ, ithe tũtigakĩgoca Ngai mũno na tũkamenya kũrĩa ciana citũ irorĩra, tũkamenya kũrĩa ciana citũ cia airĩtu irorĩra, mawĩra marĩa mararutithio cianake, na ũkaigua mũndũ na nĩ mũndũ mũnene na nĩ arĩa metagwo untouchable, no nĩ gũkũ thĩ matahutĩkaga. Ũrĩa wambĩrĩirie kũmaguũria na ũrĩa wambĩrĩirie kũmahutia ndematigithĩria, na maga kũgarũrũka nĩ kaburi na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Na andũ a Ngai mũtikagĩage na guoya na mũtikae kwagaga. Ngai witũ nĩ araruta wĩra na nĩ arahotana, na Ngai witũ nĩ ararũgama na ciana citũ, cianake, cia airĩtu,
na kuria marahithwo magathie kurutithia mawira ma waganu, Ngai witu ni ekuhotana na ni egwika wega. Na ni wega ni tondu Ngai ni eguthie na mbere akiguragia maundu maria mahithitwo, maundu maria maroneka ta matangimenyeka na makoragwo mabangitwo wega muno ni andu mahuthagira ma diplomatically muno kubanga maundu macio. No Ngai witu ni mwihokeku. Ngacokeria Ngai ngatho ni tondu aria twaritie nao muthenya wa umuthi, na nditinda ngimagweta tondu namwe no andu makiri na igweta na iti nene muno thirikari-ini. Ngai witu amurathime na mwike wega, na ni thengio kwi Ngai ni tondu wa wihokeku wake. Umuthi niguo ngwendaga turikiririe thiini wa ibuku ria Danieli 7 guthoma, nigetha rucio Ngai atwihokera woe karamu na karatathi, nigetha wandike scripture iria ciothe tugukorwo tukigweta na tukiingira thiini wacio uhoro wigie Danieli 7, tondu ni tukuingira thiini wa ibuku ria Danieli 8. Ni tuguthi na mbere na ibuku riu ria Danieli o uguo ritarie, na ni tukugeria kurithomanga nigetha tuingire ibuku-ini riu ringi ria Zekaria, nario nigetha ibuku tuima ibuku-ini ria Zekaria rigututwara thiini wa ibuku ria Sefania. Mwathani arogocwo. No Sefania ndikiri nene, ti nene muno, ndiri na scripture nyingi, na Ngai ni egutuhotanira maundu-ini mothe. Na ni njui Ngai ni mutugi. Danieli ti nene na ikinyite chapter 12, na nigetha tuima ha Danieli-ini ni tukuingira thiini wa ibuku ria Zekaria, na gwiciria ni urandika ni uranyita, na Ngai ni mutugi. Na twaingira thiini wa Zekaria, na Zekaria iturute hau ituingirie thiini wa ibuku ritagwo Sefania. Na Sefania ni mabuku mamwe ma maria mahanaga ta marariganira, no ithuĩ ritingiriganira tondu ni riri thiini wa urutani uria Ngai witu arenda guturuta mahinda maya. Na ni njui Ngai witu ni mutugi na Ngai witu ni mutana. No nyende undirikanie atiriri, twakinyitie Danieli 7. Twakinyitie Danieli 7 cigana. Mwathani arogocwo. Na Ngai witu ni mutugi. Na reke tuingira mwena-ini wa YouTube tondu muthi ni Jumatatu, twire andu aitu karibu sana na tuone ndumiriri iria itukinyereire. Na ni njui Ngai ni mwihokeku na ni mutugi, na Ngai witu ni ari tha, na Ngai witu ni muhotani. Na tukiambiriria mahoya maya ma ugitiri muthenya wa rucio, Ngai witu atuhotanira, ni tukambiriria mahoya maya na andu aria mari mabururi ma nanja, tuhoerwo ni mundu umwe kana andu eri turikie, nigetha naguo muthenya wa Wednesday tuhoerwo ni andu eri aria mari thiini wa bururi wa Kenya kana mundu umwe, na Ngai witu amurathime muno. Na tondu ni menyete kwina ndungata nyingi muno ciri mabururi ma nanja, Ngai athurite na agaitiriria maguta. Mutikagie uhinga thiini wa nyutungatai Ngai na ngoro theru, mucaukite ngoro na mwina thayo na gikeno kia Ngai witu, na nigetha Ngai witu amurathime na mwike wega. Na ndona WhatsApp yakwa andu no marandika message makirequest maingirio undu-ini ucio, na ndiretekia Ngai witu ni egwika maundu meri. Ngai witu ni ekuhotana na Ngai no egwika maundu manene, na ni njui Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Ni wega ni tondu andu aria ngwaritie ni ngwaria nao ni ngumwariria wona ndarikia program, na nigetha tukeranirie. Ni hari andu maigana ona 3-4 mera-ini ya mahoya tutihoete ni undu wa maundu meri matatu mekite na mahitukite, na ni wega tukihoe nigetha Ngai witu akorwo ari hamwe na ithui. Ni wega ni tondu ndona Jane Muhuthia ni igane Danieli 7:20 ni modelitu. Ngai akurathime Janet Bogo, amen. Ne uguo niguo, na ndireciria ni ho tukinyite tondu ndi mweri na ndi kamuri-ini ga 21, no ni twathomete muraini wa 20. Ndona mundu uranyandikira message haha na Patricia wa Boi. Ngai ni mwihokeku. Ni ngukuhurira thutha njitagwo Patricia. Kawetwo Patricia wa Boi tarata ngeitu akundu gugwitwo Kamba. Ndikioi no ni tugukiaraniria ni ngukuhurira wona ndarikia. Patricia wa Boi
Patricia Wambui nĩngũkũhũrĩra Ngai akũrathime na gwĩke wega itoĩ kana nĩ arĩa ndĩreciria nĩo kana tio arata ndĩ waingĩ no Ngai no mũtugi ndĩrenda tũingĩre nawe harĩa thĩinĩ wa Danieli 7 kwambĩrĩria 20 nĩgetha tũingĩre 21 na nĩtwathomete 20 21 tuthiĩ na mbere tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa Danieli ũrĩa ndamwĩrire nĩ highlight na nĩgetha ũgĩe na idea na nĩgetha rũciũ Ngai atwĩhokera kũingĩra scripture-inĩ icio ciothe tũingĩre thĩinĩ wacio ĩrĩa twaingĩra ũkandĩka na ũkaringithania nafasi ya Danieli handũ hana tondũ ciothe igũtũcokia haha nĩgetha tũima haha rĩ Ngai atũteithia na atwĩhokera kũingĩra ibuku rĩa Zekaria tũingĩre tũima thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria rĩ Ngai atwĩhokera kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Zefania tũingĩre kuma hau rĩu nĩtũgũkorwo at least tuomĩrĩria ngingo na tuomĩrĩria ngingo rĩ kana ambĩrĩria ngingo nyona akambagĩria gũthĩĩrwo irio na gĩcungi na kambĩrĩria gũthĩĩrwo irio na gĩcungi rĩ mwana ũcio rĩu na nĩatigagwo mathaa maigana ona nyina na agathiĩ kĩbarũa na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku reke tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 7 kwambĩrĩria kamara-inĩ ga 20 na nĩtũgũthiĩ na mbere na kamara-inĩ ga 21 na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũtirĩ handũ tũkwamba kũhutia reference ona ĩmwe nĩgetha wambe wĩbange na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũgũgũtaũka mũno maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ningĩ ngĩenda thirwo nĩ nganja cia hĩa icio 10 yarĩ nacio mũtwe na cia rũhĩa rũu rũngĩ rwacokire kũmera ona cia hĩa icio 3 ciamunyũkire rũu rũngĩ rwamera o rũu rwagĩte na maitho ona kanua karagia ndeto cia mwĩĩro na ngwĩciria nĩ ũranyitanĩra naniĩ ningĩ rũkĩonagwo ta rũĩ rũnene gũkĩra icio ingĩ kamara-inĩ ga 21 na ngĩroragĩra ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na rũkĩmatoria tathikĩrĩria haha ndonyite wega tondũ nĩ maandĩko na ngĩroragĩra ndonire rũtharĩkĩire arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na rũkĩmatoria Mwathani arogocwo o nginya rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuma o tene okire agĩgĩtuĩra arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno ituĩro rĩa kĩhoto na gũgĩkinya atĩ acio matĩaine nake makĩgwatĩra ũthamaki ũcio ũtuĩke wao nake akiuga ũũ tathikĩrĩria ũthamaki ona ithe ndikwĩraga nĩ wa kũgiginyana atĩrĩrĩ nyamũ ĩyo ya kana rĩ nĩ ũthamaki ũngĩ wa kana ũrĩa ũkagĩa gũkũ thĩ naguo ũgakorwo wĩkũranĩte na mothamaki marĩa mangĩ mothe ningĩ nĩguo ũkaninũkia thĩ yothe na ũmĩrangĩrĩrie na thĩ na ũmĩhehenje Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ mũrathime mũno reke njokere hau kamara-inĩ ga 23 na tũthiĩ kahora no nyite na twathoma fasi waigua nĩ yaritũha ũkamĩkĩra star na wahota gũkururĩra ũgakururĩra ona niĩ nĩ ngũkururĩra kamara-inĩ ga 23 na kamara-inĩ ga 22 ũkururĩre na ũthikĩrĩrie wega reke tũcokere kamara-inĩ ga 22 o nginya rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuma o tene okire rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuma o tene okire nũ ũcio na tũkamuona ha Mwathani arogocwo tũkamuona ibuku-inĩ rĩrĩkũ ndĩroiga ũguo nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite kĩrĩa kĩratũma tondũ twateng'erera script icio cia Danieli 7 nĩ tũkũhĩtia na ndĩrĩ understand na ndĩrĩ nyita na ndigũkorwo ngũteithĩtie o nginya rĩrĩa ũrĩa ũtũire ho kuma o tene okire ũcio agĩgĩtuĩra arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno ituĩro rĩa kĩhoto acio nĩa matuĩrĩirwo nĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno ituĩro rĩa kĩhoto na ũhoro ũcio tũkawona ha na gũgĩkinya atĩ acio matĩaine nake makĩgwatĩra ũthamaki ũcio ũtuĩke wao acio matĩaine nao
acio matĩaine nao nigetha gũtuĩke nĩ megwatĩra ũthamaki ũcio tuĩke wao. Nake agĩkiuga ũũ atĩa, Mwathani arogocwo, atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo ya kana rĩ nĩ ũthamaki ũngĩ wa kana ũrĩa ũkagĩa gũkũ thĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, tũrĩ ũthamaki-inĩ wa kaigana kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nĩ Ngai? Tũrĩ ũthamaki-inĩ wa kaigana? Ndĩwahota nĩ maandĩko moigaga nĩngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Tũrore kana handũ hanĩga hatũcokia na harĩ ũguo gũcokerithia maathani-inĩ. Angĩkorwo mawaganu ma Ibrahimu angĩkorwo Ibrahimu nĩ maganire, ĩyo nĩ generation ĩrĩkũ? Angĩkorwo Jacob nĩ maganire, ĩyo nĩ generation ĩrĩkũ? Nĩgetha Isiraeli rĩkirĩrwo nĩ Ngai mĩaka 400 nĩ generation ĩrĩkũ yacokire? Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ ka generation ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo rĩ nĩ ĩrĩkũ? Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũtaũkwo. Nĩ ũhoro mũritũ ũngĩtĩkĩra ũkũritũhĩre, no nĩ ũhoro mũhũthũ ũgĩteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo wĩ thĩinĩ wa Roho nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũgwĩka, nĩ ũgũtũma ũhĩgĩrĩre mũno maũndũ-inĩ na wage kũrwo nĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na ũmenye ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Na tũmenye harĩa gĩtũmi kĩa iria na karũhĩa gaka kamwe gacomoka kagũithia ici ingĩ, tũmenye karũhĩa kau rĩ nĩ namba cigana. Mwathani arogocwo, tondũ nĩgekũgĩa nĩ rũhĩa rũminaga ũthamaki, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ twĩ rebo-inĩ ĩrĩkũ wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, twĩ ũthamaki-inĩ wa kaigana, thĩ nĩ gũthira ĩrathira kana nĩ kũmbwo ĩrombwo. Mwathani arogocwo, tondũ kũrĩ andũ marona tarĩ hĩndĩ gwakĩa, tarĩ hĩndĩ Ngai aroiga nĩ kũgĩe, ĩhĩ tarĩ hĩndĩ Ngai aroiga atĩ nĩ kũgĩe njũĩ, nĩ kũhwa irahwa nĩ tondũ wa waganu. Tarĩ hĩndĩ Ngai aroiga nĩ kũgĩe mũtĩ wĩtagwo mũkarakaba mũgakaga naguo manyũmba manyu, nĩ kũmomorwo maramomorwo. Mwathani arogocwo. Tarĩ hĩndĩ Ngai aroiga nĩ kũgĩe mĩthithinda, nĩ kũbutha ĩrabutha. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno na andũ arĩa matokĩrĩtie meciria mokĩrie. Nĩ kũrĩ andũ makomereirio meciria mao nĩ mbeca ciao makona ta maiganĩire mũno. Nĩ kũrĩ andũ makomereirio meciria mao nĩ manyũmba mao na makari mao na maũndũ mao manene. We rĩrĩ ti ihinda rĩa gũkomia meciria, nĩ ihinda rĩa kwarahũra meciria wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie na gũtirĩ mũndũ ũĩ mũthenya. Ona Jesũ Kristo mũriũ ndoĩ, oigire ona niĩ ndiũĩ, ona araika arĩa othe me igũrũ matiũĩ. Ũguo nĩ kũhithũkĩrwo tũkũhithũkĩrwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na gũtirĩ mũndũ ũĩ mũthenya ũndũ ũrĩa ũnjĩkĩraga kĩeha nĩ ũcio. Ta rĩu Esther Karanja ũngiuga nĩ ũroka kũhunjia gwakwa njatha-inĩ ũtanjĩrĩte na ũkĩ ũbangĩte, nĩ kũmaka ingĩ makandigwo atĩrĩrĩ ka Esther Karanja ahana atĩa, arabanga kĩhunjio kĩu gĩothe na ndaranjĩra, tondũ nĩ kũrabatara kwaranĩria. Ũcio nĩ ũthamaki ũrĩa tũbangagĩra na ũgakinyanĩra. No ũthamaki wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ wa mawaganu marĩa methi na marĩa moigithĩtie thĩ ĩno mbu, tũmenye twĩ generation ya kaigana ũthamaki-inĩ, na tũmenye atĩrĩrĩ nĩ athamaki aigana mokĩte makahingia ũrathi, nĩ atungatĩri aigana mokĩte a thĩ yothe na makahingia ũrathi. Ona ho no ngamwĩra, na nĩkĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ ihinda nĩ rĩgũkinya ũtaũkwo nĩ rebo-inĩ ĩrĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ, ũmenye kana wĩ Ngai-inĩ kana wĩ kĩhumo-inĩ gĩaku kana wĩ ndaci-inĩ kana wĩ kanitha-inĩ, nĩ ũkũmanya na nĩ ũgwĩtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 23 na twĩ thĩinĩ wa Danieli 7, na nĩ wega tondũ nĩ ndamũprepare wega mũno ũhoro-inĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Danieli, na ngĩmwĩra rĩgũtũtwara kũndũ kũingĩ mũno. No nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũtindaga akĩnjũria ciũria, thomaga rĩ, nyandĩkaga rĩ, tiga kũmaka, maũndũ matigananaga maũndũ matigananaga. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ arahanĩte ta ngĩenda kwaria ũru, akiuga atĩ maũndũ mangĩ njaragia karigwo moimako, no acoka ibuku-inĩ agakora nĩguo, rĩu agatiga mbara. Ũguo nĩ andũ arĩa me mbara, tondũ rĩngĩ moya atĩrĩrĩ theology thomagwo atĩrĩrĩ no nginya wandĩke handũ ibuku-inĩ. Niĩ yakwa yaheanĩirwo igũrũ na nĩ ya tene. Mwathani arogocwo. So ũguo nĩ ngũrũ na mwene yo nĩyo gĩtũmi. Ũguo ndirĩ handũ hangĩ ndĩrabatara kũruta kiugo tiga haha kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai. Reke njokere kamũra-inĩ ga 23. Nake agĩkiuga ũũ atĩrĩrĩ, nyamũ ĩyo ya kana rĩ nĩ ũthamaki ũngĩ wa kana ũrĩa ũkagĩa gũkũ thĩ. Na waigua
naguo ugakorwo wikũranĩte na mothamaki marĩa mangĩ mothe ningĩ nĩguo ũkaninũkia thĩ yothe nako tũrũmagĩrĩra kĩrĩkanĩro na tũhoyaga Ngai ũmwe hamwe nawe ũthikĩrĩrie haha na andũ nĩ matige ũrimũ ta kũrĩa andũ angĩ maranjĩrĩria atĩrĩrĩ rekei tũhoye thĩ tige gũthira twĩke atĩa tondũ mũrĩ ahoire ambarari moko manyu na igũrũ tũhoye thĩ tondũ ndũmendete kũrĩa na kũnyua no karigwo atĩrĩrĩ rĩu ũcio ngũmwĩra atĩa inyuĩ mwĩna hinya wa kwĩra Ngai ndagoke thĩ rĩu ũrathaũ kitoro tũteithia ayaya ciũria tũragio nĩ nditũ no nĩ wega Ngai witũ tondũ nĩ agĩtũheaga icokia ihoreru tareke njokere rĩngĩ kamũira kau tondũ ndĩreciria ũhoro wa ciũria iria njũrĩtio nginyanagia na hau cigathekia ndĩrĩ o nyiki na andũ guoya nginya ũkona mũndũ tarenda gũkoma niĩ ndĩrakorirwo ndagũra thuti nĩ ũrona hihi ta Jesũ ekũgĩra kanitha itekĩrĩte thuti ĩyo ndĩrakorirwo ndaka nyũmba cia rento nĩ ũrona Jesũ tekũgĩra kanitha itarĩte mbeca icio na itarĩhĩte niĩ ndiũĩ rĩrĩa Jesũ angĩgĩra kanitha na gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ kiugo kĩa Ngai tũrathoma na bata nĩ wĩtĩkie Ngai atĩ ona ũngĩkua rĩ ũrathiĩ gũtũũra matu-inĩ gũikarania na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai niĩ ndiũĩ ndagĩka kana ithaa nĩguo maandĩko moigaga na ko nĩ njũĩ no ndĩmwĩre nĩ rũciũ no rĩu mimi sijui hata yeye mwenyewe hajui ithe Ngai nĩwe ũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no Jesũ Kristo kwĩ hĩndĩ oririo nĩ arutwo ake na haha no he gũtũcokia na hau akĩũria nĩ arutwo ake atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ ũroiga ũhoro wa ũthamaki ũcio rĩ ũgakinyanĩra rĩ no goka rĩ tondũ ũyũ nao marĩ andũ akĩmera nĩ maũndũ mũkona rĩrĩa mũkona nona mũkamenya ũthamaki wakwa nĩ ũkuhĩrĩirie na no tũgũthoma tũtikũhĩka ruo ta nyagaki nake agĩkiuga ũũ atĩrĩrĩ nyamũ ĩyo ya kana rĩ nĩ ũthamaki ũngĩ wa kana ũrĩa ũkagĩa gũkũ thĩ naguo ũgakorwo wĩkũranĩte na mothamaki marĩa mangĩ mothe ningĩ nĩguo ũkaninũkia thĩ yothe na ũmĩrangĩrĩrie na thĩ na ũmĩhehenje mwathani arogocwo kamũra-inĩ ga 24 gakoiga atĩrĩrĩ naho ha ũhoro wa hĩa icio 10 rĩ ũthamaki ũcio wa kana nĩ ũkoima athamaki 10 na thutha wao nĩ hagacoka kũgĩa mũthamaki ũngĩ ũcio nĩwe ũgekũrana na athamaki acio angĩ na atorie atatũ ao twanyitanĩra atorie atatũ ao tathikĩrĩria ũigue ndeto iria akaria ningĩ nĩ akaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno mwathani arogocwo na ahinyarie arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno ahinyarie arĩa matĩaine nao na ũrĩa wĩ igũrũ mũno na akaria ndeto cia gũcambia ũcio wĩ igũrũ mũno na agerie tathikĩrĩria kũgarũra ciathĩ na mawatho haha nginya maathani nĩ makagarũrwo nĩ mekũgarũrwo githĩ toho nginya na Biblia ũkorete nĩ icenjetio wĩra ũyũ kĩambĩrĩirie mwathani arogocwo ningĩ andũ acio makaneanwo moko-inĩ make o nginya ihinda rĩmwe rĩa mbere thire rĩrĩ ihinda rĩmwe nĩ ndamwĩrĩte nĩ tũrĩthoma ũhoro wa gĩkuũ kĩa mbere na gĩkuũ gĩa kerĩ nĩgetha andũ a Ngai mataũkwo na manyite mwathani arogocwo na mahinda merĩ ona nuthu ya ihinda na mahinda merĩ ona nuthu ya ihinda gũkũ no tũgũtaũkwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na haha nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhe revelation thĩinĩ mũno na andũ a Ngai mataũkwo na manyite ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩthomera kiugo na nĩ ihinda rĩa mũndũ gũthaitha roho wa Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ igũrũ rĩake nĩgetha ona mũmenyithie ihinda rĩrĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũũra na mothamaki marĩa tũrathamaka thĩinĩ wamo na marĩa maratũthamakĩra na kana nĩ maragĩria ciugo cia gũcambia Ngai ũcio wĩ igũrũ mũno kana ũhoro ũcio nĩ wonekete na ũhoro ũyũ athamaki aya nĩ mekũnyitanĩra na andũ megwĩtwo athĩnjĩri Ngai
nigetha mahatiriria Stefano aria mekuo mahinda maya nimegwika ati nimekunyitana na thĩnjĩri Ngai nigetha mahatiriria Paulo aria mekuo mahinda maya nigetha mahatiririe Johana aria mekuo mahinda maya tondu mekuo reke ndimwire Ngai ena andũ very strong ndukoige niwe ndukaiguthe githuri ta mundu gwitwo Elijah akiuga ati gutiri anabii othe riu ni athiru no we utigarite akirwo ni Ngai ni ndihithiire angi matari undu methahitie naguo Elijah ahorire na ndona kindu kiuruta gukirio ni Ngai na kuhorio ni Ngai ni undu ungenagia muno uhoro ucio wa Elijah akiuga ati ni aracario ni mutumia wetagwo Jezebel na akimucaria mucaragia nigetha na riu ni uramenya riu ni ndakeninwo mwathani ni no ni ndigarite gutire na anabii angi aku guku akirwo ni Ngai we ndukirie kanua ndugecirie we nowe mundu muthingu ndugecirie we nowe mwagiriru ndugecirie we nowe mundu kuri na riria ugeciria we mundu kuri ugakorwo we mundu hatari niguo kiugo kia Ngai kiugaga so uguo ni wega kumenya ati we uri umwe wa aria mangitaranirio na aria Elijah uhoro wa 7,000 uri umwe wa aria matigari na njiguaga andu othe riu mareita remnant ariu ri mareita remnant aici ri mareita remnant ndie kana ni uhoro ni ithuĩ ni ithuĩ matigari maria matigarite uici-ini ithuĩ ni ithuĩ matigari maria matigarite umaraya-ini othe andu mareita remnant othe gutire mundu tareita remnant ona ma president maria maroka ithuĩ ni ithuĩ remnant ndirakimenya ndie kana andu marataũkwo ni uhoro wa kiugo giki andu othe ni remnant na uguo niguo tureita ona ni ndireita remnant andu aria twandikite wira mareita remnant aria mandikitwo na kunja mareita remnant Ngai witũ no atuteithirie na tuheo tauku na ni tondu we ukire itigari ria wira wa Ngai ri no kire matigari ma wira wa Ngai ri Ngai aroguteithia na gwike wega na Ngai akuruwirira muno na Ngai akuhotanire na maundu mothe ri mekugacira ni tondu wa Ngai na megukinyanira ni tondu wa Ngai na thayu na gikeno cia Ngai iroge iguru riaku iguru ria maundu mothe Ngai witũ ni mwihokeku tareke tuingire thiini wa kamuraini ga 26 na tutanaingira hau ri twambe tuheo rwimbo tene anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makioya Ngai nyeni Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Jerusalemu yoero na thĩnjĩri Ngai nimataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru atũrire Babuloni miaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maitima na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru maithori marerirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai ono gwakirakara
marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩ-inĩ. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mĩaka igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩ ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Amen. Amen. Turero tutige gũtuĩka ithukĩ nĩgetha tũhote kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe.
Uguo nĩ harĩ na ũrĩa Ngai akwĩhokeire na akona we nĩ ũkinyanĩirie ithimi cia kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ cio ciothe. Ngai akũririkane mũno na agwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa Danieli 7 na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 26 na ngwĩciria nĩ tũronete hamwe na niĩ wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ nĩ gũgacirithanio na thutha wa ũguo acoke atunywo wathani ũcio wake, o nginya ũninũkio na wanangĩke ũthirĩrĩkĩre biũ. Ũnyite wega, nĩkĩo nyendaga gwĩthomera Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ no rĩrĩ nĩ gũgacirithanio na thutha wa ũguo acoke atunywo wathani ũcio wake, o nginya ũninũkio na wanangĩke ũthirĩrĩkĩre biũ. Mwathani arogocwo. Na githĩ ndona nĩ gũgũkorwo na cira, na githĩ ndona wathani ũcio nĩ ũgũtunyanwo, na githĩ ndona wathani ũcio nĩ ũkũninũkio, githĩ ndona ũgũcoka ũthirĩrĩkĩre biũ. Nĩ ũthamaki ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Gũcirithanio kũrokĩra ha? Wathani ũcio ũratunyanwo nĩ ũrĩkũ? Wathani ũyũ ũraninũkio nĩ ũrĩkũ? Wathani ũyũ ũranangwo rĩ nĩ ũrĩkũ? Mwathani arogocwo mũno. Wathani ũyũ ũrathirĩrĩkĩra biũ rĩ nĩ ũrĩkũ? Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 27, nao arĩa matĩĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩo makaheo ũthamaki. Arĩa mekĩte atĩa? Matĩĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩo makaheo ũthamaki na wathani, ona ũnene haha ũnyite mũno, ona ũnene wa mothamaki ma thĩ. Oke ndore ndigatuĩke nĩ gwĩcirĩria ndĩrecirĩria, nĩ ndĩrorio ciũria. Ona ũnene wa mothamaki mothe ma thĩ. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai? Naguo ũthamaki ũcio wao ũtũre tene na tene. Mwathani arogocwo mũno. Nao andũ a mabũrũri mothe mamũtungatĩre o makĩmathĩkagĩra. Bwana asifiwe. Gwĩciria nĩ twanyitanĩra hau. Andũ a mabũrũri mothe mamũtungatagĩre o makĩmathĩkagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matĩĩaine na Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na Ngai ũrĩa wĩ hinya mũnene, nĩ makaheo wathani wothe wa thĩ, maheo wathani wothe ũke moko-inĩ mao, na gũtirĩ ũthamaki ona ũmwe ga gũkararia wĩ wathani-inĩ wa ũthamaki wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ũthamaki ũcio nĩ ũgũkorwo na hinya, na nĩ ũrĩkorwo na hinya, na nĩ ũthamaki ũgũkorwo ũgĩathĩkĩrwo nĩ mothamaki mothe ma thĩ. Naguo ũthamaki ũyũ ũgũkorwo moko-inĩ, ithe tiguo maandĩko maroiga, ũgũkorwo moko-inĩ ma andũ arĩa matĩĩaine na Ngai witũ, Ngai mũtũra muoyo. Mwathani arogocwo. Danieli nĩ arĩkia rũgano rwake, nĩ arĩkia kĩoneki gĩake, na nĩ arĩkia kĩroto gĩkĩ. Ta njĩra kĩroto gĩkĩ gĩothe, na nĩguo twagĩthoma ihinda iraihu. Githĩ ti kĩoneki kĩrĩa mũndũ okĩraga athiginĩte akahĩnja nĩ gũthigina? Mwathani arogocwo. Teke tũigue thĩinĩ wa kamũraini ga 28. Ũhoro ũcio ũgĩgĩthirĩra hau. Naho ha ũhoro wakwa niĩ Danieli rĩ, macũranio makwa makĩnyamaria mũno, ngĩgĩtuka gĩthithi nĩ ũndũ wa ũrĩa ndangĩkĩte. No rĩrĩ maũndũ macio mothe ngĩikara o ngĩmacũranagia na ngoro. Mwathani arogocwo. Ndũkariganĩrwo, na ndiĩ kana nĩ ũraririkana, kĩrarĩ kĩroto na cioneki cia Danieli thĩinĩ wa Danieli 7, na arona maũndũ marĩa marĩ ho, maũndũ marĩa megũka,
maundu maria mekuhinyanirio thamaki-ini wa Ngai na maundu maria makarigiriria gutawara uthamaki-ini wa Ngai. Arona maundu na miena yothe inayumaga ruhuho. No nawe wanarota kiroto kana ukona kioneki, ugokira uthiginite, ugokira uhumite, ona ngimano igambu. No Danieli na no igambu na ndanakaya. Ni kuga roiga atiriri, uhoro ucio ni wathirira hau. Ni wathirira hau ii. No riri, ha uhoro wakwa nie Danieli ri. Riu nie ndita mundu Danieli ri. Macuranio makwa makinyamaria. Ngicurania muno na nginyamarika muno. Mwathani arogocwo. Maandiko maroiga agituka githithi ni undu wa uria atangikite. Ndirona mundu ni atangikaga akagiika. Mundu atangikire o ri ni Nehemia riria thiaga gwaka ruthingo rwa Jerusalem. Tondu riria areheirwo riboti uria gutarie na uria kuhana. Maandiko moigaga agiikara matuko maingaingi ehingite kuria na kunyua. Akiumagara agithie kuri muthamaki Aritasasita. Na riria thiire agikora muthamaki Aritasasita muthamaki niwe wambire kumuria, niki muro ithe witu wahunyuka uu? Niki watuka githithi uu? Tondu nikionanagia ikonania mundu ucio na arageria gwetha gikeno na ndaroneka, na mundu na stress cionekaga haha. Mikujeno iri ya mbere koragwo yimikuru mbere ya miaka yaku. Uyu wa keri naguo ukoragwo hakanitie na uyu ungi wa haha wa kuonania kwina thina. Migutha no ngikona kana waciara kena mikujeno kena stress, gakona stress koiga kuria ndoka ri no mathina matheri no Ngai ni akiwi. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. No tugi wa Ngai witu ukorwo uri iguru rianyu na ugiteri tuthaithe Ngai atuhe ugiteri uria umanaga na kuri Ngai. Tondu ugiteri wa Ngai ni uheanaga ugi na ni uheanaga umenyo. Ngai no heanaga ugi na umenyo niki? Ngai ni ahuthagira ciara ici agaciruta muruire wa bara thiini wa Thaburi ndii kana ni 44 nitukurora. Mwathani arogocwo. Wakoraga maandiko moigite Ngai niwe urutaga ciara citu ndathano, niwe cirutaga muruire witu wa bara. Ngai witu amurathime muno na mwike wega. Tukithie na mbere no tungata uyu Ngai atwihokeire na ni kuri guthurwo, ni kuri kwamurwo, ni kuri kuonekanirwo, ni kuri kuirigirwo, ni kuri kugitirwo, na ni kuri kwihokerwo. Mwathani arogocwo muno. Kei tuhoe. Ngai twiririirie ugiteri waku na twahoya roho wa ugi kiugo-ini giki giaku. Hio menyo hote guthomithia andu aku na ndikamathomithie na experience, ndimathomithie kugerera roho-ini waku mutheru uria urabatarania ihinda-ini riri. Na tondu ni uri hinya na ni uri tha, hotanira na uhithe muno na ugitire ni hamwe na ndungata yaku Reverend Lecha Wangari, hamwe na thuria na atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge. Ndamahitha moko-ini maku. Ni thengiũ Ngai. Guoria maundu maria Ngai kigongona kia matwiririirie kumenya kugerera roho-ini waku mutheru. Aturute tu na tuthomithie tondu niwe turatigeirwo ari murutani witu munene. Mirino itu ni thahaga na ikoima njira-ini ciaku. No tuthambie tu na thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ na wĩtĩkĩre tu kuoya mohũthũ maitũ. Githĩ tũtiandĩkire mohũthũ maitũ haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ na andũ makĩandĩka weakness ciao? Githĩ ndũgĩcithengetie Mwathani? Githĩ ndũgũgĩcihũthĩra na nĩ ũgũtũhũthĩra tũrĩ o nacio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra? We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, ũhũthũ witũ nĩ ũĩ, wonje witũ nĩ ũĩ. Nĩ thengiũ. Twetie ũgitĩri waku uria umaga guoko-ini gwaku gwatha. Ihinda rĩrĩ rĩothe rĩa Danieli 7, Danieli akoretwo na kĩoneki na akoretwo na kĩroto.
no kurekereria ni atangika muno mwathani. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ni athita githithi ni tondu wa maundu maria guuririo, ni tondu wa maundu maria menyithio, ni tondu wa roho wa ugi uria wi iguru riake. No ni ecurania muno na tondu ni wa mutoranirie. Ngai ona ithuĩ tutoranirie ni tondu ni uri hinya. Tweiga moko-ini maku mwathani, tugikwira we niwe Ngai witu, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu tuhona twacokia ngatho. Ngai amurathime muno muno na mwike wega, na ni wega ni tondu wa mahinda macio Ngai atuhete. Tukirikiriria ni wega turirikane ndungata ya Ngai Reverend Rachel o haria ari Ngai amutoranirie na mwike maundu mega. Rekei tuhoe. Ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku ndanengera na ndungata yaku Reverend Rachel Wangari moko-ini maku, mutoranirie no muhotanire. Na ni thengiũ ni tondu uria ararĩira tiguo ari umuthi. Ni thengiũ ni tondu wa hinya waku, ni thengiũ ni tondu wa uhotani waku, ni thengiũ ni tondu we niwe uhonanagia. Hamwe nake ni kuri angi matumite prayer request ya mirimu thimu-ini yakwa ona woro-ini. Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kuhona iguru ria mundu o wothe utumite prayer request kigongona-ini, ari mwana, ari mundu mugima, ari mundu munyinyi, age yothe ndaria kuhona ni tondu witagwo Ngai. Ndaria uhotani waku ni tondu ni uri hinya muingi wa uhotani. Uhotanaga bara cia mithemba yothe nginya cia mirimu, ugatorania bara cia mithemba yothe nginya cia thu, ni tondu we niwe Ngai witu, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime muno muno na mwike wega, na thayu na utugi wa Ngai ukorwo uri iguru rianyu. Tuma nawe utungata-ini wa mahoya ma hwaini. Njitagwo Bishop John Githiri, twi thiini wa kigongona-ini gia Theophilus TV, na niretekia Ngai witu ni akurathimite, na Ngai witu ni akwendete, na Ngai witu ni akuhotanĩire. Thirwo ni roho wa guoya nigetha uhote gutungata Ngai. Eheria roho wa uhinga uhote gutungata Ngai. Eheria roho wa itheru uhote gutungatwo ni Ngai na uhote gutungata Ngai. Ithe witu uri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi, o ta uria wikagwo ku iguru. Tuhe umuthi irio citu cia gutuigana, na utuohere mehia maitu, o ta uria ithuĩ tuohagira aria matwihagia, na ndugatutware magerio-ini, no gutuhonokia uri tuhonokagia uru-ini, ni undu uthamaki ni waku, ona hinya, ona kugocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Good night. Marikia kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ.
nake na iritu ona tukenge mwarikia guciarwo ni kigongona turaga imwe ndanite Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ maturire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtika mathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga